Ĩno ĩkwambĩtie ĩrĩ ndumo njega biũ. Ndumo ya gũkĩnyita ũgeni arĩa marerĩkana nĩo megũtabanĩtie mũcemanio ũyũ obici-inĩ cia kĩama gĩa TNA gũkũ Naikuru. No ndumo ĩno ndĩna kinya kĩbuci mbere ya nyanake kũhithũkĩra mũcemanio ũcio. Na hau niho nawe ũngĩkiuga atĩrĩrĩ, kagũrũ ndeithia. Mũcemanio ũyũ ũharaganirio nĩ nyanake ici ikiuga atĩ ũmwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ nĩwe ũkwambĩkĩte mũcemanio ũyũ kwĩhagĩka ta mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Naikuru. Namo matumbĩ maya ũkuona haha rĩ, he nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ mekũhana kahinda ka ndagĩka cigana ũna. Rĩu ona mũcemanio ndũnagĩthiĩ na mbere. No arĩa megũtabanagia mũcemanio ũyũ makauga itanya rĩao riuma kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Naikuru. No ũguo andũ marauga atĩ nĩ niĩ chairman kana ngwĩtaga chairman. No hakuna mtu amesema mimi ni chairman. Tũiguithanĩirie gũkũ no coordinator gũtigara. Ũguo mũndũ wothe ũroka gwĩtua chairman, mũndũ ũroka kũronchi kĩama gũkũ, tũtigwĩtĩkĩra ũguo, nĩ twarega ũmũthĩ. Kwa sasa hatujachagua kiongozi yoyote kama chama cha Jubilee. Ofisi yetu iko na mfanyikazi mwenye anafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye anakuja akisema yeye ni chairman tumekataa. Jubilee! Ona mwena wa Nyandarua ciĩgiĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee cirĩ kũhiũhia ngwatĩro ahũranĩri a iturwa ngũrani rĩu magĩtetia aruna ao arĩa marĩ iturwa-inĩ cia gũthurwo nĩ mũingĩ. Ahũranĩri aya makauga mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩtabanio ona mategũkuruhanio itanya rĩa arĩa maratabania mĩcemanio ĩyo rĩrĩ kwagĩka atongoria a Jubilee Nyandarua. Kĩama nĩ gitũ ithuothe, tũtikwenda kũigua gavana wa Nyandarua kana ma MP ma Nyandarua kana ma MCA ma Nyandarua makenda gũthondeka nĩo ene kĩama. Tukorwo tukimenyerera kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ gitũ ũrĩa gĩgũthiĩ na mbere, na makĩria mũno ũrĩa tũgũkorwo na wabici iria cigũkorwo cina andũ arĩa mathurĩtwo na ũigĩrĩrĩku na njĩra ya ma na ya kĩhoto, na nĩguo ithuothe tũgĩe na wabici ĩrĩa tũrenda ĩrĩa tũngĩkenera. Ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ nĩ wĩrĩga kwanĩrĩra gũtirĩ atongoria a kĩama kĩu kahinda-inĩ gaka. Na nĩ tũrorete tũkona atĩ nĩ kũrĩ na andũ marenda kũhinyĩrĩria kana gwĩkĩra atongoria a kĩama arĩa mataiguithanĩirio nĩ andũ othe. Na ũngĩrora ta rĩu o wodi ĩrũgamĩte makĩria ma andũ 25 arĩa marenda gĩtĩ kĩa MCA, na Nyandarua ĩna wodi 25. Kĩama kĩu kĩa Jubilee kĩrĩga kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.